Kameme TV. Ngatho cia mwanya thengiũ mũno makĩria nyambe ngũnyita ũgeni gũkũ thĩinĩ wa ceceni ĩno ngũthi na hũrani ya Kameme TV arĩ Jumatano ya tarĩki 5 mweri ti ũngĩ wa 11 naguo mwaka no wa 2025 ndukũ ithiĩte gũthiĩ tũinĩkĩrĩrie mwaka ũyũ tũgagĩcokeria nyene ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo agĩtirithania na ithuĩ. Njĩtagwo Maina Kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya Mũtai Mary Maathani Ndwa Mwangi nake Maina nĩ kũmũro kũrĩa kaunti ya Itang'a kaunti ya Murang'a njoka nĩ tondũ wa mohoro gĩtaũ na ndinoka ndĩ nyiki nĩ amu twĩna Wangũi wa Mwangi metha-inĩ ya wathĩrĩrie na njĩra ya ciĩko ĩmwe kwa ĩmwe ngũnyita ũgeni tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. Tukĩambĩrĩria nĩ atĩ ekũĩrwo atano nĩ maikĩtio ngono thutha wa kũnyitwo magĩkĩra arutwo angĩ kĩgeranio kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gĩa KCSE. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ya minista wa gĩthomo Julius Migos akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra container ya igeranio mwena wa Dagoretti. Migos oigĩte thirikari ndĩgwĩtĩkĩra ona hanini kĩgeranio gĩkĩ kĩyo na nĩ gũtigĩrĩra nĩ gĩakorwo na waragania. Hamwe na ũguo nĩ arutĩte mũkana kũrĩ mũndũ oro wothe ũngĩciria kũgeria gũteithĩrĩria arutwo kũiya kĩgeranio akiuga nĩ ekwĩrwo makinya marũmu ma kĩwatho. I continue to warn Kenyans, please allow the students, allow the learners to do their exams. For instance, there are situations in Nairobi and other parts of the country where 5 or so people were arrested impersonating as the students. When we've indicated very clearly that this year's examination scripts are individualized in the sense that there is an actual photo of the student on the script. So when you send somebody else to try and do the exam on behalf of the child, in fact, it is foolishness because it is automatic that they will not be the same people, so they'll be arrested. And once they are arrested, they'll be taken to court, but the damage is worse because the student now will not do that exam because they are not in school. To do that exam because you sent somebody else. So in effect, you are destroying the lives of these children. And I would urge parents, I would urge any teacher, I would urge any guardian who wants to engage in these activities to desist. Where criminal action will be taken against these individuals, whether it's a teacher or somebody from the ministry, will be deregistering those teachers even after criminal process has been taken against them. The people who are involved from the education sector will never be allowed to work again in the education sector, and both their lives and the lives of the children that are destroyed will have been affected. Tũgĩthiĩ na mbere thirikari nĩ ĩhingĩte makĩria ma kambuni 600 iria itwaraga Kenya mawĩra mabũrũri-inĩ ma Kĩarabu itemi-inĩ rĩa gũthaitĩra na kũgitĩra Kenya arĩa makoretwo magĩthiĩ kũnyamarĩrio mabũrũri macio. Kũringana na mũtongoria wa bũrũri William Ruto, thirikari nĩ ĩhotorete kwagĩrithia mĩrutĩre ya wĩra ya Kenya mabũrũri-inĩ ma nanja arĩ ĩmwe ya na ũgitĩri wao nĩ kũrĩhwo marĩhi marĩa magĩrĩire. Akĩaria mũciĩ-inĩ wa Doha Qatar, President oigĩte rĩu thirikari nĩ ĩkĩranĩire ngirimiti na mabũrũri ngũrani nĩguo kana kũhotithia Kenya gũthiĩ mabũrũri-inĩ macio kũruta mawĩra matekũhinyĩrĩrio. Mĩario ya President ĩkĩnyitwo mbaru nĩ Minista mũnene Musalia Mudavadi. There are challenges, which some have been highlighted. In Parliament, we face questions about your welfare, about your well-being. So Kenyans at home also express a lot of concern and dedication to see that whatever you're doing out here, you're also safeguarded. And indeed, the Constitution demands that the government of the day protects Kenyan citizens, whether they are in their country or they are outside the country. We had many very bad people operating as recruitment agencies. And we had very crooked, you know, very unprofessional people. So we have had to change the registration process for recruitment agencies. And we have had to disappoint many people because recruitment agencies that had a track record of doing the wrong thing, we've had to deregister almost 600 recruitment agencies. We have had to deregister them because they were doing the wrong thing. They were picking money from people. They were sending people with, you know, tourist visa. Many of the complaints that we got were because of the recruitment agencies doing the wrong things. We've since created a multi-agency team that now looks at the whole exercise of Kenyans being recruited outside Kenya in a holistic manner. We have gone through the motions to make sure that all the job opportunities from every part of the world are posted on a government website where everybody can see, so that if it is not in the government website, then you know that job is actually fake. Nao aruti wĩra mathibitarĩ-inĩ arĩa marĩ mũbango-inĩ wa Global Fund nĩ matabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ makĩenda thirikari kũmahe wĩra wa gũtũũra kuona makoretwo makĩruta wĩra na kandarathi. Aruti wĩra aya matwarĩte rĩendekithia mbunge-inĩ ya bũrũri kũrĩa ningĩ makaĩte nĩ kwaga kwamũkĩra mũcara kwa ihinda rĩa mĩeri 16. This is the last time that you will want to talk to this government, that we are actually tired. And what we need is only two things. Bare minimum. We need to be paid our arrears for 16 months and be transited to permanent and pensionable, because we were employed before devolution. So this kind of treatment is unacceptable and it's not allowed, and especially now that we are healthcare workers. So we are wondering what kind of leadership is in this Afya House. Even the last time we picket here, we talked with the PS. She promised something, but later when we were to discuss about it, she was not present. So we are here seeking for our rights. Our children are hungry. Our children are not going to school. Majority of us has been removed from their houses. They cannot afford rent. Kũngĩ na kuo nĩ atĩ igoti rĩa Meru nĩ rĩthamĩtie cira ũrĩa wahandirwo nĩ gĩkundi kĩa arũĩrĩri a wĩyathi kĩa Mau Mau Veterans kũrĩ mũcirithania mũnene Martha Koome na nĩguo athaganie ndundu ya mwanya ya acirithania nĩguo gũthikĩrĩria cira ũyũ. Gĩkundi gĩkĩ gĩthitangĩte thirikari kumana na kwagarara ihoto cia ũmũndũ ona kwaga kũhingĩrio kĩĩranĩro kĩao gĩa kũrĩhwo mũigana wa ciringi bilioni 10 iria thirikari ya President Kenyatta yeranĩire. Gĩkundi gĩkĩ kĩa Mau Mau kuma kaunti-inĩ ya Meru kũhĩtũkĩra wakiri wao Tom Macharia gĩthitangĩte thirikari kũgerera mũnene wa watho na kamĩtĩ ya kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ magĩtetia wagarari wa ihoto cia hĩndĩ ya gwetha wĩyathi. Mwaka-inĩ wa 2015 ndũmĩrĩri ya President wa kana Uhuru Kenyatta nĩacũngire njamba cia Mau Mau mũhera ithenya-inĩ rĩa thirikari ya mĩaka ya 60 na agĩathana gũthondekwo kamĩtĩ ya mwanya marĩhwo bilioni 10. So today we are pretty much happy for the court has given them a day in their court, and this matter, the issue of liability has well been settled. The TJRC report does acknowledge indeed grievous human rights violations were perpetrated by the government of Kenya against the petitioners and the class of persons they represent. Tulikuwa tunapigania vitu viwili tu, uhuru na mashamba. Tukapata uhuru, lakini wale walitafuta mashamba hatukupata. Matigari maya maugite gutiri undu uri wahanĩka kuma kĩranĩro kĩu kĩheanwo na rĩu marenda igũrũ wa kĩranĩro kĩu riboti yao makĩhotwo na wohanĩri TJRC ĩrutithio wĩra marĩhwo hathara ona famĩlĩ ciao. The government of Kenya by the past regime did indeed set aside 10 billion Kenyan shillings for reparations of all victims of human rights violations. And even though that fund was set aside, known as the Justice Restorative Fund, this fund is yet to reach thousands of persons who have been victims of these human rights violations. As a country, this is truly a great day to give us an opportunity to honor our heroes. Watu wetu mukae ukivumilia, Mungu anakuja na anakuja kuwasaidia kwa sababu mumezaa watoto ambao wanavumilia na kuuliza maswali na watatuulizia kila kitu na tutaendelea mbele. Cirithania Hesto Nyaga ũrĩa ũrathikagĩrĩria cira ũyũ augĩte cira ũyũ ũrĩ na maũndũ maritũ marabatara kũmũrĩkwo gĩgatiba, ũguo rĩu akĩneana mwaro kũrĩ mũcirithania mũnene ũrĩa ũbatiĩ athaganie ndundu ya mwanya. Shukuru kwa watoto wetu tu, wawe nguvu ni Mungu, waende tumalize kazi hii, tuone haki yetu, tulipigia haki yetu na damu yetu ikamwagika, michamba ikaenda yetu, tulikuwa nayo huku mashambani yetu. Wazee wetu wote wakapigwa risasi. Naomba mimi serikali yetu hiyo yote itukumbuke sisi saa hii. Tunaomba tafadhalini. Oho nĩathanĩte gĩkundi gĩkĩ gĩcabithie mendekithia maya ngathĩti-inĩ ya kĩbũrũri nĩguo ikundi ingĩona kana andũ mangĩenda kũnyitanĩra cira-inĩ ũyũ makorwo na kanya thĩinĩ wa thikũ 21. It's been a great shame that 60 years later justice has been elusive, but for today Justice Nyaga has granted truly groundbreaking orders, allowing these petitioners to publicize the orders granted today in a newspaper of national circulation, because these matters affect thousands of persons, some of whom are not before this court. Perhaps to give a historical glimpse of this country. And indeed, this has been time to be able to reflect on a bitter part of our history. Cira ũyũ ũkagwetwo tarĩki 9 mweri wa 2 mwaka tũrorete wa 2026. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Naguo thibitarĩ mũnene wa Kiambu nĩ ũrĩkĩtie gũtabania ithimi cia DNA harĩ mwana ũrĩa wĩrĩga gwĩkĩrĩrwo kana gũkorwo agĩkĩrĩrwo nganja atĩ nĩ acenjanĩtio thutha wa gũciarwo, ikinya rĩrĩa rĩkinyũkĩtio thengia wa bamĩrĩ nyene mwana ũcio gwĩtĩkĩra mwana na kuga nĩ mekũmũrera. Gũtabania kwa ithimi cia DNA gũkinyanĩrio nĩguo kũnina nganja oro yothe nginya matukũ-inĩ ma thutha-inĩ, na ũguo aciari acio rĩu nĩ mekũhota kũhĩmbĩria na kũrera mwana wao na wendo mũingĩ. Na ikinya George Mwaura na Esther aciari acio erĩ makenereire makiuga rĩu marĩ na gĩkeno makĩrera mwana wao wa kairĩtu. Ũthuthuria ũcio ũkinyanĩirio nĩ rũhonge rwa thirikari nĩ ruo Government Chemist kũrĩa rĩu aciari acio mamũkĩrĩte riboti ĩyo. Mwena-inĩ wake ndagĩtarĩ mũnene thibitarĩ-inĩ ũcio Penina Mwikali oigĩte matacũkirie ikinya rĩu thutha wa bamĩrĩ gwĩkĩrĩra nganja mwana ũcio, na ũguo makĩona he bata kũiga ndeto ĩno ũtheri-inĩ. Nilikuwa na complain ya mtoto, but sasa tulienda test kwa Dr. Karebi Hospital lab, tukafanyiwa test, result zikatoka, mtoto akawa ni wetu. Sasa tumeridhika, tunaenda nyumbani tulee mtoto na upendo. Na result zimetoka zikaonezana mtoto ni wetu, na sasa tunaenda kulea mtoto wetu tukiwa na furaha kubwa sana juu tumegundua mtoto alikuwa wetu. Hii mkasa ilipotokea, I started it na tukademand justice na hospitali wakatusikiza, na jana wakaenda DNA wakatufanyiwa samples kwa Dr. Karebis, and now we have the results. Wamepata results zao na mtoto ni wao, waende nyumbani wakalee mtoto. We have put in measures just to ensure that we don't get any complaints of such like. All right, so we didn't get to coerce anyone towards just getting to do the test. It was done voluntarily. We also explored the fact that we had many interests, especially the baby. So in the event that years to come there would be any concern, or maybe because of even just the communication that had already gone public, could there be someone who would raise a complaint even when the child is way grown, that at the end of the day the parents would have the confidence to say that this was resolved and we are sure of who you are to us, you are our daughter, and that was important for us. Na rũhonge rwa ndari rwa KNBS nĩ rũrekereirie riboti ya ũthuthuria ĩrĩa yonanĩtie kwaga ũigananu harĩ atumia na arũme, makĩria harĩ mathaa marĩa marutaga kana marutagwo wĩra mũndũ atekũrĩhwo. Kũringana na riboti ĩno, makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa atumia gĩcũngagĩrĩrio kũruta wĩra wa mũciĩ ũrĩa ũtataragwo ta wĩra wa mũcara mũgarũ na arũme arĩa mahutagio nĩ ũndũ ũyũ o na njĩra nini tu. Thirikari ĩkĩũrio kũrehe watho wa gũkinyanĩria maiganania maya. Mwandĩki witũ Bethel wa Mwangi nĩwe wĩna ici makĩria. Nĩ hĩndĩ ya ũrekereria wa riboti ya ũthuthuria wĩgiĩ mĩrutĩre ya wĩra ya arũme na atumia gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩcorete mbica ya wagi wa maiganania mawĩra-inĩ, o rĩngĩ atumia makĩoneka kũhereka gũkĩringithanio na aruna ao arũme, makĩria kũhĩtũkĩra mathaa marĩa marutagwo mawĩra ma mĩciĩ marĩa matarĩ marĩhi. Kũringana na riboti ĩno ĩrĩa ĩkinyanĩirio nĩ rũhonge rwa ndari rwa KNBS, namba nene ya atumia nĩ ĩcũngagĩrĩrio gũtithia mawĩra mao kumana na mawĩra ma mĩciĩ marĩa marĩ itari-inĩ rĩa mawĩra marĩa matarĩhagwo gũkĩringithanio na arũme, makĩria gĩcunjĩ kĩa 70% kĩa atumia makĩhutio nĩ ũndũ ũyũ. It's only underpaid where men are doing better, but you can look at the others. Housing, women are contributing 74. In nutrition, they are contributing 87. In 2021, the unpaid domestic work and domestic and care work, if it were compensated, would have amounted to 2.5 trillion, an equivalent of 23.1% of Kenya's GDP. Kũringana na riboti ĩno, atumia makomeirio mawĩra maingĩ marĩa matarĩ marĩhi arĩ nĩ hamwe na kũramata mĩciĩ, ũrugi, kũrũgamĩrĩra maũndũ ma o mũthenya, mĩhumbĩre, gũthaitĩra arĩa arwaru mĩciĩ-inĩ, ũndũ ũmwe na kũbanga thabarĩ gũkũ arũme magĩtongoria o mĩhang'o-inĩ ya gũthaitĩra mahiũ na nyamũ cia mĩthemba ĩtiganĩte mĩciĩ-inĩ. We acknowledge the millions of Kenyans, majority of whom are women, whose unpaid labor provides critical support in child care, elder care, care for persons with disabilities, cooking, cleaning, and other household tasks. This work is not just social responsibility, it is economic infrastructure. The total for unpaid domestic care services for household and family, women, their value of contribution is about 1.65, that of men is about 1.322 trillion. Kũringana na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa gender Anne Wang'ombe, gũtirĩ hĩndĩ maiganania magakinyanĩra gĩgatiba bũrũri-inĩ angĩkorwo atumia matigũteithio nĩ watho ũrĩa ũrĩ kuo gũkinyanĩra na arũme, makĩria mawĩra-inĩ matiganĩte. Rĩu Wang'ombe akiuga atumia aingĩ ona nĩ maratiga mawĩra mao maingĩre ũreri-inĩ, kũrĩa amwe a andĩkani matetĩkagĩra ona kũmahe ihinda rĩiganu, gũkũ angĩ makĩmaima mĩcara rĩrĩa makinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa gũtanehĩrwo na ciana nini na gũcirera. For too long, Unpaid domestic and care work has been treated as a natural private responsibility rather than a productive economic activity. Yet, this is the sector that provides the foundation upon which all the economic activities rely on. We need to use this report, especially for media engagement, for us to do social media campaigns to build public support for care justice. Handũ-inĩ ya Kameme TV retũrako nĩ Bataru wa Mwangi. Support, and we were able to travel to Mexico. Oya, tũgĩthiĩ na mbere arutwo a thukuru wa mũingĩ wa Mount Elgon Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ magunĩkĩte na mwako wa irathi 6 na cioro cia kĩrĩu kuma kũrĩ gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega, na nĩ ikinya rĩgathĩrĩirio nĩ arutani na aciari a thukuru ũcio makĩũria thirikari kũnyitanĩra na ikundi ici nĩgetha mateithanagĩrĩrie kũgacĩrithia gĩthomo. Aya nĩ aciari a thukuru wa mũingĩ wa Mount Angel taũni-inĩ ya Nyahururu manyitanĩire na gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwenja mũthingi wa irathi 6 waki ũrĩa ũtanyĩte kũguna arutwo na njĩra nene. Ici tũrenja haha nĩ irathi 6 cia ngoroba, na twarĩkia irathi icio ona kana tũgĩakago irathi icio no tũrenja mũthingi ũngĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ mũkuona wa cioro cia kisasa nĩgetha tweherie cioro iria tũmakĩre cioro cia kĩrĩu na tutigire cukuru ĩno kana thukuru ĩno wagarũrũka wahana cukuru ngwĩciria nĩwe gũkorwo arĩ the best school thĩinĩ wa taũni ĩno kũringana na ũrĩa tũreciria na nĩ tũkenete hau tũkinyĩte. Harrison Maina kuma gĩkundi-inĩ gĩa T-Fall Foundation augĩte matacũkĩtie ikinya rĩa gũkinyanĩria waki ũyũ nĩgetha kũgacĩrithia gĩthomo kĩa arutwo kuona ĩno nĩ thukuru ya gatatũ gwakwo wadi-inĩ ya Igwa Mĩtĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathoma arĩ na kĩoro kĩega, ena maĩ mega, ena irathi njega, mwana ũcio ndathumbũkaga kinya agĩka kĩgeranio. Koguo nĩ kũrĩ na ũtiganu mũnene mũno na irathi ici. Thukuru ici 3 ciakĩtwo nĩ foundation ya T-Force nĩ igũkorwo irĩ na ũtiganu mũno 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 na thukuru iria ingĩ, tondũ hĩndĩ ona ithuĩ twathomaga twathiaga cioro iria ciarĩ cia marima, na ũmũthĩ ũyũ foundation ĩraka cioro cia kisasa. Mwana ũcio akauma kĩrathi akaigua kĩrĩa mwarimũ amũthomithia, agathiĩ kĩrathi kĩega, kĩrathi gĩtarĩ na rũkũngũ. Irathi iria ciakĩtwo niĩ ndirĩ ndona ciakĩtwo mwakĩre to kinya Nairobi. Arutani nĩ magathĩrĩirie tabarĩra ĩno kuona makoretwo magĩkaya nĩ ũndũ wa ũnyihu wa irathi. Atongoria mwena ũyũ nĩ matũgĩrĩtie mũbango ũyũ na oho makoria ateti kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF manyitanĩre na ikundi ta ici nĩguo kũgacĩrithia kũrĩa arutwo marathomera. Irathi icio nĩ igũteithia mũno mũno nĩ ũndũ wa junior secondary na na foundation ici nĩ ira complement thirikari kũrĩa thirikari yaremererwo foundation nĩ iroka igateithĩrĩria thirikari. Rĩu ta gũkũ nĩ tũgwakĩrwo irathi 6 na gũtirĩ handũ thirikari ĩrokĩra, koguo nĩ foundation ĩno. Tũngĩgĩa na foundation nyingĩ nĩ igũteithĩrĩria thĩinĩ wa Laikipia County tũhote kũgĩa na mathomo kana na irathi njega cia gũthomera. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Kaunti-inĩ ya Kiambu ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ mĩhĩnga thutha wa ngucanio gũtumũka gatagatĩ ga thirikari ya Kiambu na thirikari nene. Ngucanio ĩno ĩracũngĩrĩirie amwe a aki rũthingo rũrũ gũikio ngono na thutha-inĩ kũrekererio. MCA wa wodi ya biacara Kimani wa Nduta augĩte kũrĩ na maabitha amwe a thirikari nene arĩa marahotomia waki wa rũthingo rũrũ. Huu mradi ambao mnaona hapa ambao tumetengeneza cabro shed, tunataka tulete cabro machine ambayo tutaleta vijana wavulana na wasichana waweze kupatiwa skills wa kutengeneza cabros na vile vile tuweze kuajiri. County government ndio itakuwa inanunua material, the ballast, sand and cement. Vijana wasiopungua 100 watakuwa kazi hapa. Na tukiendelea tutaendelea kukua, tunaongezea idadi ya wale vijana. Vijana tukiweza kuchukua vijana kama hao, tuwaondoe kwa zile pombe haramu ambazo zinatumiwa kule vijijini. Tuwaondoe katika maovu inaendelea ya ukosefu wa usalama, ya mambo ya kuhusika na mambo ya kupiga geta na mambo mengine ya uhalifu. Itasaidia community. Hao vijana ni watu wako na familia. Kijana mmoja akiwa kazi hapa ako na bibi na ako na watoto wake. Kwa hivyo idadi ya watu ambao watakuwa wanapata riziki na chakula kutoka kwa mradi huu sio vijana hao 100 peke yake, bali ni familia zao ambao inajumuisha zaidi ya watu 500. Gũkĩrĩ ũguo mũingĩ ũrĩtie kamĩtĩ ya mĩgũnda NLC kũingĩrĩra nĩguo gũtigĩrĩra waki wa tabarĩra itiganĩte cia thirikari ya matũũra ndũnarũgama. Thĩinĩ wa macini ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩteithia yuthi na yuthi nyingĩ ona ĩrĩa ĩ gũkũ nĩ wĩra yagĩte tondũ ko kuma na mawĩra ĩ nĩ mangĩthire mawĩra mao. Yuthi nyingĩ gũkũ nĩ ĩrahoya wĩra ona kwĩ gavana wa Matangi arũĩrĩre kaũndũ gaka na ateithie yuthi ya gũkũ biacara ward tondũ nĩ marenda wĩra. Rĩu ciana citũ nĩ ikuona mawĩra na wona mona wĩra ũhoro nĩ ũgũkorwo wĩ mwega thĩinĩ wa gũkũ gwitũ. Wa kerĩ mwana ũcio ndakũngia, mwana ũcio ndikũmũhe kĩndũ, nĩ arĩhotaga kwĩrũgamĩrĩra na ciringi ĩrĩa ĩ yake. Ciana nĩ mawĩra itarĩ, ti atĩ nĩ kwaga na marĩ aganu. Fact haha TVET ĩkĩrĩtwo tene nĩho bangi ĩragucagĩrio. Kimani Nduta aroka arahoya tuĩke TVET na nĩ metĩkĩrĩte maga convert. Ũngĩrora mbere yakwa na thutha wakwa twĩna jeci nyingĩ mũno ya majama. Tũrenda maendeleo na nĩ tũra na ũhoro wa thigari DCC kũhũthĩrwo kana borithi matige kũhũthĩka ũru, matige kũhũthĩka ũru ona hanini tondũ ũndũ to twabati twĩtwo okorwo MCA na nĩ tũmwĩtĩkĩtie tondũ nĩwe representative witũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Thengiũ mũno makĩria Matthew Ndung'u nĩ igũrũ rĩgiĩ ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtumũka kana ĩtumũkĩte.